Aikari a gĩcigo mbunge gĩa Kĩamatungu gũkũ nĩ kaunti ya Kakamega nĩ magĩcakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri na kũrĩa maugĩte atĩ maragĩkorirwo magĩtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine na mabanga na kũmatiga na nguraro cia gũtemangwo. Kũringana na aikari aya maugĩte atĩ maya mokĩte tu thikũ nini thutha wa o gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano mũthĩ wa Jumamothi magĩtetia ikinya rĩa gavana wa kaunti ĩno nĩ Fernandes Barasa rĩa gũkorwo akĩgayania atongoria na njĩra ya kũgayania mawĩra. Nĩ kĩrĩro na guoya kuma kũrĩ aikari a gĩcigo mbunge kĩa Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra aikari acio gũtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine. Hii maneno yote nilikuwa nimepangiwa mimi na sijajua sababu yenye inasababisha mimi nipangiwa maneno ya kunitafuta kuniua. Tharĩko ĩno ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩgĩtabanio kũrũmĩrĩra aikari acio gwĩka mĩrũrũngano ya kĩũteti thutha wa gavana wa gĩcigo kĩu Fernandes Barasa kũruta mĩario ya kũgayania atongoria. Tulikuwa tunapigia waheshimiwa kura, walikuwa wanatuambia watatusaidia. Na mimi upande wangu hii maneno ya kuawa hii nilitafutwa jana usiku, nilitafutwa zaidi. Amwe a aikari acio nĩ maraguraririo nĩ itoi icio na kũgĩa nguraro njũru gũkũ amwe makĩhota gwĩthara. Mpigwa naye wakamvamia kwa njia mbaya wakamuumiza. Aikari aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ honge cia ũgitĩri mũno harĩ minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ nĩguo kũnyihia tharĩko ta icio gwĩkĩka. So tunataka sisi kama wakaaji wa Buraso tujue kwamba tunasaidiwa namna gani. Ninaomba waziri wa ulinzi akuje atusaidie ulinzi hapa Indanga Buraso. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere. Ha, thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Bashia wa Wanjere nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria riboti ĩgiĩ itharĩ kana nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ agĩkũirwo gũkua na angĩ atatũ gwĩtugwo makĩhonia nguraro na nĩ thutha wa gũkorwo makĩ